Gĩthingithia kĩrĩa kĩgũmĩire ngwatanĩro ya NASA matukũ maica ikuhĩ thutha wa ciama cia Wiper, ANC na Ford Kenya kuma ngwatanĩro-inĩ ĩno kĩrĩkĩrĩire na gũkua kwa ngwatanĩro ĩno kaimana thutha wa kĩama kĩa ODM kĩrĩa kĩrarĩ gĩtugĩ kĩnene kĩa ngwatanĩro ĩno kwanĩrĩra nĩkĩyeheretie ũiguano-inĩ ũyũ. Thutha wa mũcemanio ũrĩa ũtongoretio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga, kĩama gĩkĩ kiugĩte nĩ hĩndĩ thabarĩ yao ya mwaka wa 2022 kwambĩrĩria wega na njĩra ya gũthondeka ndũgũ njerũ na ciama iria maugĩte irĩ na cioneki ihanaine na cia ODM. The National Executive Committee of ODM has today resolved to formally exit the NASA coalition. The NEC has further deliberated on the future of the party and its need to make new friends. We intend to embark on a program to build new partnerships and extend the ongoing talks with our potential partners to the grassroots. Kĩama gĩkĩ kiugĩte gwĩkũanĩra gwa ciama iria ciombĩte NASA kwambĩrĩirie rĩrĩa mabangĩte kwĩhĩtithia mũtongoria wa kĩama kĩa ODM mwaka wa 2017 na mĩbango ĩngĩ ĩrĩa yarũmĩrĩire ngwatanĩro-inĩ ĩno yathire na mbere na gũthogatha ũyũ wa NASA na nĩkĩo ngwatanĩro ĩno ĩrĩa yarĩ ang'ethanĩri anene ya kĩama kĩa Jubilee mwaka wa 2017 ikuĩte. The mistrust was further exacerbated by the fact that when we go to by-elections in places like Kibra, which is an acknowledged bedroom of ODM, our partners decide that they are the ones who are going to help the common enemy to access our regions. Kĩama kĩa ODM na kũrĩ ũguo nĩ kĩmenereirie ciama ingĩ iria irathondekete ngwatanĩro ya NASA nĩ ũndũ wa ngucanio ĩrĩa ĩreyumĩrĩtie ĩgiĩ ũgai wa kĩgĩna gĩa ciama na kũringana nao ũiguithanio wao ndũmahete rũtha rwa kũgayana na aruna ao ona ndururu na kĩrĩa maramagaĩire kiumanĩte na ũrata wa ihinda iraya ũrĩa makoretwo naguo. Now you again come and you want to share the money that we are getting as a result of our candidates, where you participated even in reducing the shareable revenue. It is not fair. For us, it was an ex gratia payment made in consideration of our long-standing friendships. It was not based on any legal basis because, as we have explained time and again, the only shareable money was the money that was attributed to the presidential vote, which the registrar made clear that is not coming to us because the election was nullified by the courts. Ciama cia Wiper, ANC na Ford Kenya cieheririe ũrũmwe-inĩ wa NASA nĩguo kũrĩmĩra ngwatanĩro yao njerũ ya One Kenya Alliance ĩrĩa marehoka gũkahũthĩra mwaka ũkĩte kũrũgamia mũhũranĩri wa gĩturwa gĩa president ũrĩa ũkang'ethanĩra na angĩ ta mũnini wa president William Ruto ũrĩa wanĩrĩire akahũranĩra gĩturwa gĩkĩ na kĩama kĩa UDA. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.